ici ihuragwo na embassy kwa embassy tondu wa mbere embassy guku makome free sagira we California namba yao online ndire hitho kana ire Seattle kana embassy wothe ukiri America tondu Wanjiru ni muka wa DU kana Wanjiru ni first lady wari wa Kenyatta tondu cio no kiheo gitio muno Margaret uhure thimu yo umorie kana kwi mbeca cia ruti wira me America cigeragira kwao marihi andu esihu nigetha muigua nonsense ta icio muka disqualify ra hau nyenda kumuruta maundu mangi tondu information mwagaga nikio muthia mukaheo ndeto mugaci adapt kuri mundu ngikora akiuga niguo ni manucio ni ari hago kugerera embassy ndithie kinya passport ya Kenya na ndirikana yari akareri gutondu ndioire no ya East Africa. So anyway ndaigo guo no mundu wa mundu wiho mukigu utoe embassy ni kuga atia no toy embassy ni waki ni embassy wa Kenya ndangimenya na ndajui ni njui kaine ni embassy wa America uria wi Kenya ucio no ngiurio horo wakwa no wocio wa Kenya wi guku ndajui tondu guku ndu wa Kenya ncira marahuthira green card na passport cia Kenya muigwa ndiri na passport ya Kenya gutuma tukoro tukigianira miraini-ini ya andu a Kenya. Hello ndiaragara ini indo-ini cia Kenya ingida uka Kenya ni kuriha as a tourist gari ha visa. Yes, nyingira murango wa tourist gari ha visa na njira nguhi embassy wa guku ni wa Kenya ndajui. Yes, ona ni muiguire ngimuhe horo wa hindi ya covid ni covid kana ringi mwira niti ngihingiririo airport tondu ndiyuritie form ngeriku ya bidie hindi yo hure kwa embassy nigetha ahe tourist visa form jiurie tondu ndathi na American passport nyana ndi Kenya ndingithia ndiaragara-ini ya Kenya ndiaragara-ini ya kiria ya tourist ona embassy ndithiaga wa Kenya thiaga wa America ni kunjuikaine ni kuo gwitu na njira nguhi ona wanyona Kenya ni ndiri mu Kenya. Yes, kama gamuira kama ona wana mundu wina city waigwa passport ye hinya muno bare ngimira ndi Kenya ningigirwo hau jaitu na warandi. Yes, katoka mwira kama passport zi hinya no tare wona bare ngimira na mundu wina passport ya Germany agiragwo haoja pe gatigwo kihuru ni ndege cia Iraki uri agakuo ni ngari irakua athungu atheri Wanjiru na ciana ciake magekirwo kana Njoroge na ciana ciake magatwarwo Britain ndo niguo kwao niko mari ha magoti. Hello ndo waruta nginya tuitu aku haria uikaraga coka thindo kihenia andu matariro andu mataimagarite ni megwitikia nonsense ta icio ti embassy wa Kenya kandiha etau korwo iga embassy wa America ni aneaga no njitiki no at least no korwo gikuhiriria hanini tondu ndakinjuira tutire biasa tuhura nake koguo maundu mothe guku ni me online ungenda ungihenia ndeto na embassy thio gugu namba yao wewe haha Kenya Embassy in California kana Kenya Embassy ni ukomiona na guku guo Seattle umoria kana he misara ri hagwo ni ruto ikagererio ku ni ukuona uguruki uri ukoretwo na andu a DCP ni maria ragi andu kaba gu confirm kana mararia matondu ni matuikite too much maheni mao ni matuikite too much aiko no muge Wanjiru ni arariho na nikio ndo ndaga ku address yo ndu kuri andu megwitikia kuri andu mangithima by ndeto ici tondu ni ciaririo ria mbere ngikira ikiario ria kere ngikira ikiario ria gatatu riu irathiururuka mitambo-ini no ndiraiguire ni kuri ho marihitwo ni ahunjia tondu ahunjia ni maremirwo ni ni maronire mahuthire mundu araharahara ukanua maronaga thuti gaka ni gekota wira uyu nonsense. So anyway umuthi ndio kuhe airtime ya gutinda ngiriririo horo ta wa mundu utari waruta mai make hari ikaraga ona nyina wika ndika make ni mari makinya siwe jia Nairobi tiga morio.